Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa gatandatũ tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto no ĩmwe hetwo ritũ ngathĩti-inĩ ciothe maũndũ ma mwanangĩko mũnene ũronekanire gũkũ Nairobi, maũndũ ma borithi kũhũthĩra hinya na njĩra ĩtagĩrĩire, hinya mũkĩrũku, maũndũ ma ũici na ũthũkangia wa indo, maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Killer Police. Ngathĩti ĩno noiga aya nĩ borithi maroneka no maranyotera thakame tondũ aya no mareka maũndũ ma ũragani. Nĩ borithi manyoteire thakame, nĩ borithi oragani, na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa nyota wa thakame nĩ kĩronekanire hĩndĩ ĩrĩa mararathire mũndũ wetwo Boniface Kariuki, maramũthathire ũguo mũtwe gũtarĩ mahĩtia arekĩte. Ũyũ nĩ mũndũ mũthũkũmi ũrokĩte gũkorwo akĩendia tũmask nĩgetha akĩone gĩa kũinũka nakĩo hwaĩ-inĩ, no handũ ha kũinũka nĩ kũrathwo ararathirwo na ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio. Ararĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta anyitĩrĩire muoyo wake na ngundi, atigĩirio kamuoyo ka ngũkũ hatĩka-inĩ nene mũno. Ngathĩti ya Daily Nation ĩgatarĩria ndeto ĩno ĩkoiga anake nĩ kuga mwanangĩko. Nairobi kũrarĩ na mwanangĩko na maũndũ marathũka biũ. Gũkũ Nairobi nĩ kũrarekereirio njangiri, na njangiri ici gũkoneka nĩ kũrekereirio irarekereirio nĩ thirikari, na ici njangiri o rĩngĩ nĩ ironekanĩte ikĩheo mawaitha ma gũkorwo ikĩgera ngero, nĩ ironekanĩte nginya ikĩheo mĩũthĩ nĩgetha icoke ciumĩre ciĩke maũndũ marĩa marekĩkaga. Aya nĩ andũ maraingĩraga nduka-inĩ magatua, magacoka makaiya, borithi me hau matekũmoria, nĩ andũ marathecaga andũ na tũhiũ. O rĩngĩ borithi mameroreire, gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũroragio magĩka maũndũ maya, no ona njangiri cigĩkaga maũndũ maya itekũrio. Mũndũ ũroimĩrĩte na tũmaski twake aracoka aranyitwo arahũrwo rithathi. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno nayo ĩraiga ũhoro wa anarchist shooting on day of protest. Ngathĩti ĩno ĩrari ũhoro wa mwanangĩko na njũragano na maũndũ ma ũthũkangia marĩa maronekanire gũkũ Nairobi. Ũyũ ti bũrũri ũrĩa tũĩ, ĩno nĩ Kenya ĩngĩ. Kenya ndĩrĩ yakinya handũ haha, nĩ gũthũkĩte mũno na gwacoka gũkoneka bado maũndũ no megũthiĩ na mbere na gũthũka. No wĩyũrie twakinyire haha atĩa ta bũrũri wa Kenya? Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria maũndũ tũrĩa maratario nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩrari ũhoro wa Boniface Kariuki, mũndũrũme mwĩthĩ nĩ aracokire kũrathwo mũtwe nĩ borithi na aracoka kũrathwo oro ũguo. Kariuki ona ndararĩ maandamano-inĩ na ndararĩ na matharaita. Kariuki arokĩte taũni gwethera ciana ciake na njĩra ya kwendia mask hĩndĩ ĩno ya maandamano. Nĩ gũcũthia Kariuki aracũthĩtie akona no ethe tũbeca tũnini twa gwĩteithia. Ũririkanĩo nĩ bũrũri ũrĩa maũndũ makoretwo maritũhĩte mũno, uchumi nĩ ũthiĩte na mbere na gũtindĩkana kũritũhĩra andũ. Koguo Kariuki aracũthĩtie akona ahota gũkorwo agĩthondeka ciringi yake na njĩra ya kwĩyumĩria na kwĩgwati nĩgetha akorwo akĩendia mask. No handũ ha kũinũkia tũbeca twa gũteithia bamĩrĩ yake, Kariuki nĩ kũhũrwo arahũrirwo rithathi ya mũtwe na arahũrirwo rithathi gũtarĩ gĩtũmi oro na kĩmwe. Mũborithi ũrĩa ũramũrathire nĩ aracokire kũmũtigania oro ũguo agwĩte hau thĩ, nĩ ta ngui ararathĩte, no kuma aroimire arathiĩ na mbere na mũcinga yake gũcaria andũ arĩa angĩ arĩa angĩthiĩ na mbere na gũkĩratha. Haha nĩho bũrũri wa Kenya ũkinyĩte. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria koiga abitha ĩrĩa borithi nĩ maronekaga magĩteng'era harĩa Kariuki arũgamĩte. Kariuki ona ndanora tondũ gũtirĩ ũndũ mũũru arekaga, na macoka gũkinya harĩ we nĩ maronekaga makĩmũhũra hĩ, na Kariuki nĩ aronekire akĩgeria gwĩtetera na agacoka agakoya moko igũrũ akoiga ndarĩ na ũru, no na akiugaga ndarĩ na ũru na akĩonanagia ndarĩ na matharaita. We no kũgeria arageragia gwetha, nĩrĩo mũborithi ũmwe aracokire kũmũikia kando na aracoka kũmũhũra rithathi ya mũtwe. Kariuki akoneka akĩgwa na mũborithi akamũtigania hau tarĩ kĩndũ gĩtarĩ nĩ aratha, no wĩciria aratha nyamũ ya gĩthaka. Kariuki aragũire anyitĩte tũmask tũrĩa arehokete nĩtuo ekwendia, ona akĩgwa tũtũ no tũranyitĩte na guoko. Ndararĩ na mahĩtia make Kariuki, mahĩtia make mararĩ o tu kumĩra gũkorwo agĩetha mũtu wa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Ndanainũkĩria ciana ciake mũtu. Thaa ici ũguo thibitarĩ-inĩ arĩ mũndũ mũtindĩke mũno. Francis Gachanja One Secretary General wa City Center Hawkers Association nĩ endia mĩarĩro gũkũ Nairobi. Nĩ aroiga nĩoĩ Kariuki wega, na Kariuki nĩ hũka barabara-inĩ ya Tom Mboya, na Kariuki maita maingĩ kũratuĩka endagia tũmĩgathĩ, endagia tũchain. No hĩndĩ ya maandamano Kariuki nĩ aronete atĩ no one tũbeca angĩkorwo akĩenderia andũ arĩa me mĩrũrũngano, na hihi ona andũ arĩa angĩ makoragwo makĩnyitĩka mĩrũrũngano-inĩ ĩno me cuguri ciao. Akona no akorwo akĩona tũbeca angĩkorwo nĩ ekũmenderia mask. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano mask nĩ ikoragwo ikĩgũrwo mũno nĩ ũndũ wa wĩgitio wa maũndũ maya ma tear gas. Ũguo Kariuki we aronete tu kamweke ga gwethera ciana ciake, aronete kamweke ga biacara. Gachanja nĩ aroiga hũka ona kũrĩ ũgwati hĩndĩ ya maandamano no mageragia gũkorwo makĩendia. Nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ iriaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati nĩ mageragia kwendia, tondũ ũgwĩka atĩa ndũrĩinũka wĩre ciana ciaku mũthenya ũcio wa mũthĩ itikũrĩa atĩ tondũ kuma na maandamano. Ũyũ nĩ mũbũrũri wĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩkĩo Kariuki arageragia kũng'ang'ana na tũmaski twake one kana he kĩndũ angĩona gĩa kũinũka nakĩo, no handũ ha macio mothe nĩ kũrathwo arathirwo. Riboti ĩroiga atĩ
ke thibitari ya Kenyatta ne thibitari ya Kenyatta atigitie tukamuoyo kaguku handu horu muno haria heragwo uyu ni mwana witu na Ngai rithathi ya mutwe ti kindu kihuthu na giki ti kindu gia itheru handu hatikaine nene muno angihonoka ni haria heragwo no Ngai ni kuratwika ati Mufalidhi uramurathire ni arikitie kunyitwo na nigucokete kumbuka ati uyu ni abitha wa kuma kuria Kamukunji police station riboti ira turamukira itari njikire mukonde cia thaa icio gukuratuka Kariuki agane taracokire gukua no undu ucio ndugicabithitio ngathiti-ini ino hire-ini riu maandamano maria maronekaga matinari maandamano ma bara ne marari maandamano ma gukirira njuragano cia borithi irithite na mbere na kuongerereka maya ni maracokire gutuo bara ni mikona irironeka ni kureho irarehetwo ni abitha githirikari gukinyete handu horu muno ati thirikari ni irahe mikora rutha rwa kuhura na kugera ndungero na mikora ino igeka maundu maya mothe itekurio kiuria ni mundu mikora ino iria biu irageraga ndungero na kuiya matuka ni ironekaga igitiritwo wega ni borithi irekaga maundu maya mothe borithi me hau marangeire matekumoria na mikora ino kuratwika irokite na tuhio neri gigacoke goka na ndotono Akenya mware manari biashara-ini ciao ni maracokire gutharikirwo na marahurwo oru muno na indo ciao ni iracokire kuiywo na maundu maya mothe marekekaga borithi o makionekaga ni marariira mikora ino na mikora ino ironekaga ikiriirwo ni borithi nigethe thie na mbere na kugera ngero na nigethe thie na mbere na kuhura andu mikora ino inaititwo mathaa ma tene na mwerokite ina nduthi nirio irambiriirie tharikira cia muingi andu matarari na mahitia ni marambiriirie kuhurwo ona amwe ni maracokire kugia nguraro cia guthecwo na tuhio borithi me hau hindi ino meroreire ni maronaga nduka igituo no maronaga nduka ikiiywo na indo igacoka igathio nao na borithi gutiri undu marekaga nio marekaga maundu maya ma kugitira mikora ino gia kumakania ni ati borithi nduka imwe yatuo ni maracokaga kumagaria mikora ino nigetha yoneke riu ningi niyo ima nduka ino nigetha igatue nduka iria ingi imagine mikora ni yoka ni yatua nduka ni ya indo na borithi makoneka ni mamoimagaria nigetha mageke kiundu ta kiu ningi makaiye nduka ingi na mikora igacoka igeka wagani uyu wothe irangiirwo na yumagaritio ni ngari cia borithi na niguo borithi monie bururi wothe ati matiretigira nigetha monie bururi gutiri undu andu a Kenya mangika nirio maracokire kuthatha Boniface Kariuki mutwe mundu rume utarari na ihitia o tiga tu gukorwo yumiritie gukorwo agiethera ciana ciake na njira ya kwendia mask uyu ni undu umwe na guka kumira muingi wa bururi wa Kenya tondu na gitumi kia maandamano maya ni borithi gukorwo ni maranyitite mwana kionge witagwo Albert Ojwang na magacoka kumuthinja oro uguo tanyamu maracokire kumuraga ceceni-ini ya borithi ndeto ni ciumbukite cia uria Ojwang oragiirwo ceceni-ini ya borithi ya Central borithi aya kuratwika ati ni marari kana ona borithi aya marari barabara ona ni kuroneka marokite mehariirie kugera ngero na marokite mehariirie njuragano nikio aingi marokite mehumbikanitio thio mehumbikanagio thio nigetha ona meka maundu ma wikinae nigetha ukorwo na hinya wa kumakura gutiri utiganu kuringana na ngathiti ino gutirari na utiganu wa borithi na mikora tondu maundu mothe marekagwo ni borithi ni maroneka makigitirwo kana marekagwo ni mikora ni maroneka makigitirwo ni borithi na nokio borithi marateithagia mikora gwika maundu maria mothe marekaga o ndumwe na maundu maya ma kuiya na gutua matuka ona he uhoteku munene ona mikora ino imwe to mikororo uguo no gwikorwo ni mikora iria ni abitha a borithi mehithanitie muthenya wa Jumamothi Gavana Nyerofi Johnson Sakaja ni igite maundu maya maira ni megwikika ni aturutite mukana akoiga ati andu aria magoka mirurungano ni magacoka gutungiorio ni igite anake ni kumunyita mamunyitite ati hariri hindi iria merega gukona mirurungano na ni arakoretwo akiruta mukana akoiga ati mangigagicoka mirurungano ino irari muthenya wa ira ni magamukora mundu wihaririirie muruna wa president witagwo Farouk Kibet ona kini arutite mukana orotoyo na Farouk ni erite Sakaja efange wega gutigirira maundu ta maria maronekarie muthenya wa ira ni makioneka mikora ino erekaga maundu maya ni iraigwikaga one kianirira ikoiga Sakaja tumelida jiji ni iraigwikaga ikigathiriria Sakaja giki ni kiundu kiraninite nganja ciothe hihi iria irariho cia no mahete wira no ndeto ingi ni uroiga ati ona kiumia githiru Sakaja niwe warehete mikora iria yacinire ngari igiri guku Nairobi iria kwani na maandamano social media ni iria ihurite mbica cia video iria ironanagia wega mikora ino ikiheo mawaitha ma kugera andu ngero na maya ni maundu marekekagira ceceni imwe cia borithi video ingi nacio nironanagia mikora ino ikiheo miuthi na ndotono ino ni miuthi tere huthagirwo ni borithi koguo miuthi ino ni irahetwo mikora ino na marahetwo miuthi ino nigetha makimihuthire gukorwo makigera andu ngero nayo na matinagiaga kuruta wira ucio ni mararutire wira ucio na njira nene muno no mikora ino imwe nayo ni iracokire gwikora ugwati-ini thutha wa kwitiririo ni muingi na imwe ni iracokire kuhurwo bara cia kiundutho na ngathiti ino raiga nduthi igiri kiundu-ini giki giothe ni iracokire gucinwo kuracoka gutwika ati kuria mikora yahatire
gutethererio borithi ni marategeraga kumiteithia kuria mikora yoneka ni ahatiririo ni muingi borithi hindi yo niguo maronekaga ni matengera nigetha mateithiririe mikora ino no andu a kawaida magithecwo na tuhiu ngathiti no rega borithi maraikarite kando maronekaga o magithie na mbere na regesha andu makorwo magitungio maundu maria mothe maronekanire muthenya wa ira andu aingi ni maroiga uria marahuritwo ni mikora na mikora ino iramahuraga irangiritwo ni borithi na uyu ni undu uroneka ati ni mubango wa githirikari uyu ni undu uroneka ni mubango wa thirikari ya President William Ruto maundu maya ma uhuthiri wa mikora maya ti maundu ma riu ni maundu mekikite mwaka muthiri na hindi iria kwari na maandamano ma Gen Z oho ni gukoretwo na mikora iria ikoretwo ikirikaniririo na andu aria thirikari ikoretwo ikiona tari ang'ethaniri ayo ni ukoretwo ukiona nginya atongoria amwe mung'ethaniro magitharikirwo ni mikora teno nginya me kanitha-ini na gutiri mukora oro no wanarugamio bao-ini amwe manatharikirwo me mathiko-ini na nigetha umenye giki ni kiundu gia githirikari gutiri na mundu oro nomwe wananyitwo ihinda-ini riu mikora ino igitawara Nairobi na kuiya gutari na muria mundu uretwo Collins Barasa ukoragwo na duka Moi Avenue ino ni duka ya wendia wa computer ni aroiga ni aronete duka yake ni iracemwo na mikora ino ni iramurutagira mukana ikamwira ati no iriingira duka yake na ni maraiya computer ciake ciothe mundu uyu na duka yake ni kuiyo ni arathire arata borithi na aramera mabango ire rabangwo borithi ni marathire maraigatithia mikora ino no maraigatithire mikora ino gutari na hinya gutari na mayu maramaigatithirie ta andu matarenda mehere biu na mikora ino yehera hanini na borithi ni maracokire kwehera na gukoneka borithi mareheraga nigetha mikora ino icoke duka ino borithi mehera mikora ni iracokire kuingira duka ino iramitua na computer cioke ciothe irakuo no mundu ni arahotete kuitha computer ithano oguo computer ici ithano itinoneka ni mikora ino no borithi hindi iria maracokire hindi iria computer icio ingi ciothe irikitie gukuo ni mikora otiga computer ici ndagweta ithano no riu borithi macoka ona maracokire gukua computer icio iratigarite ithano mundu ni aroritie gitumi gia computer ciake gukuo ni borithi maramwira ati agiko ni aracienda acigire Central Police Station computer ni ciaku iria ingi ni ciayo ni mikora no riu ici ingi nacio ni ciakuo ni borithi ciakuo ciake ningi ona wathie Central ugathie kuria uririkane aya ni borithi mehumbikanitie mothiu ndugathie kumenya no kuria computer ciaku borithi ni mareka mikora iye na ningi ni macoka makua kiria gitigarite guthukia muno Collins akiyo ni aracokire guthecwo kahiu gaguoko ni aratemetwo itemo irikiru muno guoko gwake turi o hau miario ya George na tembea riu ni yonanitie uria thero cia borithi ituitwo ta iterenge cia gikuo kuria andu aria maratuika ati ni thu cia andu aria meiti-ini cia unene andu aria me thirikari-ini aria matarenda maundu makorwo makiario ngathiti ino raiga ni makoretwo magitua maborithi na ceceni cia borithi tari iturenge cia gikuo na tembea ni aratariirie uria ahonoketie MP wa mundu andikirwo witagwo Johana Ng'eno uyu ni mundu waikitio thero na gukabangwo uria egukorwo akinyitwo kia hinya thero maya ni maundu maria marekeka andu manyitwo na maikio thero-ini ni kuracoka gubangwo uria kunyamario ona andu ame gukorwo makinyitwo kia hinya ma ni maundu marateirwo ni Natembea ni aroigite ati muborithi munene niwe warutite mwerekera ati Ng'eno akomwo nake utuku mugima thero Natembea aroiga maya ni maundu mekagwo hindi iria gutari na uira o wothe wa mundu gukorwo ati no akinywo igoti-ini hindi iria gutari na uira wa guthitanga mundu ni atwaragirwo mikora na atwaragirwo mikora iria miomu biu nigetha imweke maundu maya na acoke gutigwo mundu hehenjekete Ng'eno anyititwo ni undu wa kuharagania nyambo cia borithi anyitwo ni acokire guikio thero nirio Natembea acokire kuheo ndumiriri na akirwo ati cira riu ni woywo kuma kuria DCI headquarters na ati cira ucio woywo ni DCI headquarters gwituika uyu MP ndekurekererio Natembea we ni akoretwo akiuga MP arekererio na bodi ya borithi no CCIO akirega akiuga cira ucio ni woetwo ni anene yake kuma kuria headquarters iria ikoragwo kuria DCI nyumba nene Kiambu Road utuku ucio no rio Natembea acokire kwirwo ati ni kuria arume matwarwo thero kuoya ni andu matwaritwo arume matwaritwo thero metuite tari mabuthu no mubango wari haha ati ni meritwo marutire MP uyu wira utuku mugima wira muthukanu muno wa gukoma nake mikora ino tayari ni yambiririe kwira MP uyu ati aranunga mutumia uguo tayari mari ni meharirie gukorwo makimwaura nguo Natembea nirio erire CCIO ati maundu maya mathie na mbere ni egwitandikia mohoro ahithuranie ndeto ici ciothe na akiuga ndekurekereria maundu ta macio makorwo magithie na mbere no CCIO nake ni acokirie gucokeria Natembea akimwira nie gutiri undu ingika moko makwa ni mathaitwo maya ni maundu maroima kuria headquarter nigetha makorwo makihithania ndeto ici niguo Natembea macokire guthondeka githweri na magicoka kuga arumiriri ya MP ati ni mabangite gutharikira ceceni iyo ya borithi na mekaga maundu maya nigetha mahote kumuruta thero iyo mamutware kuria mwena wa Naikuru Natembea ni aroiga ati Ojwang uyu uragitwo ni borithi onake no nginya ni abangirwo gwikwo maundu ta maya na koiga andu aria marekwo maundu maya marekagio oro
uguo na makerwo matikanarie maundu maria magererio namwe magacoka makaheo mikana makerwo mangikaria ndeto ici no gukinyirwo magakinyirwo makorwo makiuragwo nikio urona andu marekererio thero maimaga mahana tari andu mahugwite ni undu wa maundu mamwe makoragwo magikota maya na Temea ni aracokire kuhithurania undu ungi muritu aroiga hindi ino aranyititwo ni EACC hindi areragwo ati ena maundu ma gukumio na aranyititwo ni undu wa itumi cia giciasa aroigire ati ni abangite kuyuraga ati aroigaga kabakue handu ha guikio borithi ya Kilimani kana guikio kuria Kirereshwa tondu ni amenyete maundu maria abangeirwo aroiga ni abangeirwo gwikwo maundu ta maya no munyaka uria wari ho mwega ni ati OCS wa thero ya EACC ni acokire kuga ahingirwo hau akiaga gutwarwo kuria hihi angiacokire kugerwo ngero teno datariria aipo riu ni roiga ati kaide-ini ka mieri ina andu 20 ni morageirwo ceceni-ini cia borithi tayari tha icio gukwina ndeto ya mutegi wa thamaki witagwo Calvin Oditi uria urakwirire thero ya Kipasi Police Post kuria mwena wa Homa Bay uyu ni mwanake ona utathikitwo arakwirire kuria Homa Bay uyu nake arakwirire thero ya borithi na gwacoka gukerwo ati ni kwitare itire ari thero borithi maroiga are itire na muvuto no mieri-ini na andu 20 ni morageirwo kana magakua na njira ire kiriga methero-ini cia borithi hinda-ini riu borithi mugwanja aria maroragire mundu kuria mwena wa Naikuru aya ni meguthie na mbere na kuhingirwo ati nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere mundu uyu etagwo Daniel Mwangi na kene kuhurwo rithathi ya githuri na agicoka gukua hau rithathi ino riu ni rutitwo githuri giake nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere borithi aya marathire Mwangi amuragire Mwangi mamuragire kuria London Estate mwena wa Naikuru na mamuragire thutha tu wa ngucanio cia borithi na aya ni borithi aria manyite kunyita mwanake mwithi na mamunyitaga makiugaga ni mwendia wa bangi hau niho acokire kugia ngucanio na hagia ngucanio makiuraga mundu uyu witagwo Daniel Mwangi ngithie na mbere na maria me ngathiti-ini ya The Standard he kiuria kirorio ni ngathiti ino riu ngathiti ino inoria kana President William Ruto no orathana kana ni kunyitwo migwate ni aru na akiage siasa na kiuria gike kirorio tondu maundu ni mathiite na mbere na guthuka na maundu ni mathukanire biu bururi-ini wa Kenya President ni akoretwo hindi ciothe akiririkania muingi akoiga niwe we in charge ni akoretwo hindi ciothe ona kamweke akira muingi wa bururi wa Kenya ati egite-ini mieri iri mihituku President William Ruto ni aroigite na gaka ni kaundu acokagira akoiga ti muguruki na akira ng'ethaniri yake ati egite-ini kia unene ni aikarire giti giki sawa hindi ya maandamano ma Gen Z William Ruto ni oigite ori ngi akoiga niwe wegite-ini na ni aikarire giti giki wega na maundu mothe ni egukorwo akimarumbuya no riu ataramu a maundu ma giuteti makagia na nganja na magathi na mbere na kuga ati President William Ruto no gukorwo ni aheire aru nake amwe age siasa hinya muingi muno nginya andu makagorokio ni unene makambiriria gwika maundu tari ahugui na nikio maundu mathiete na mbere na guthuka bururi-ini wa Kenya ona ni kuratwika ati andu na amwe ahakuya President William Ruto riu ni makinyete handu mambiriirie gukorwo makihe borithi mawaitha no gwikoro borithi ni mareka maundu ni undu wa kuheo mawaitha ni andu makuhiririe President William Ruto andu matari borithi-ini no aya ni ateti magaiko nio maratha ruhonge rwa borithi na nikio borithi makinyete handu makambiriria gwika maundu tari njagiri Professor Gitire Naituri wa Multimedia University aroiga President uria ekire ni aheire aru na akiage uteti hinya muingi muno na nikio mareka maundu maya mamwe turona na nokio maundu meguthie na mbere na guthuka Naituri ni aroiga ati uhoro mwega wa kuonania kana uhoro mwega wa kuonania President ati ni mundu ureirwo ni maundu biu ni uhoro wa gikuo giki kia Albert Ojwang gutire hindi President onekanire akirumbuya maundu maya ma Ojwang maundu maya ma guthukiria thirikari yake ritwa gutire hindi onekanire urumbuya wa ndeto ici na gutire hindi aririe maundu maya na njira ya gwikinyira ni ta President ona agika maundu maya mothe na akiria maundu maya mothe ma njuragano ni ta atarendaga kuhutia mundu ta DIG Langat uria worotagwo na agakuruhanio na maundu maya mothe na Ituri aroiga ucio niguo thina uria ukaga hindi ria wewe President no wacoka woya arunaku na andu aria murutaga nao mabiacara arunaku na arataku wa mahatira ite-ini cia bata andu aya he handu hakinyaga magatiga gukuona ta we President handu hakuona President andu aya makonaga murata wao na makonaga muruna wao na makona mundu marutaga nake biacara na mundu uyu ni megwithi na mbere mathake nake mariganeirwo uyu ni President wa bururi wa Kenya haha niho uge wa President ukoragwo ni wathirira tondu andu aya ni megwika maundu makihuthira ritwa riaku na matiragwitigira muno tondu ni aruna aku aria muturaga nao Mwai wa Kibaki nigetha egacire ngathiti no rega hindi atianirie arata ake othe agicagura ataramu thirikari-ini na nikio wonire maundu ma Mwai wa Kibaki ni macokire kurungerera ona Uhuru Kenyatta tiri moyaga mawira ma bata akahe aria metagwo technocrat akahe ataramu na hindi ria gwathuka biu Uhuru no ya mawira mamwe ma bata akamahe ruhonge rwa jeshi nigetha aruna ake matagacoke gutwika ati ni mekumugwithia President William Ruto
kiria kimuguithĩtie angĩkorwo agũithĩtio nĩ aruna na arata ake rĩmwe nĩo makoretwo magĩka maũndũ ma kũruma mũingĩ na gũtũrĩkĩra mũingĩ nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ ĩrĩa twena maandamano ma Gen Z aya aruna President William Ruto nĩo mokaga na runano kũrĩ mũingĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩo mareka maũndũ me magigi na nĩkĩo mbica ya bũrũri na mbica ya gĩthirikari thiĩte na mbere na gũcambicũka President we mwenyewe he hĩndĩ arũgamĩte akauga ministers ake aingĩ gũtirĩ wĩra moĩ no ririkane ona agĩũka gũteta atĩ ministers ake gũtirĩ wĩra moĩ na nĩwe wagwetete ũririkane we mwenyewe nĩwe wamathurĩte na ona hĩndĩ ĩrĩa President oigire atĩ ministers ake aingĩ atĩ gũtirĩ wĩra marahota ndamabutire wĩra acokire kũmabuta wĩra o hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moimĩrire barabara-inĩ na ona amwe ona akiugaga gũtirĩ ũndũ moĩ no macokire gũcoka thirikari-inĩ ngwamba gũtithia nĩ tũgũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndũgathiũre mũtambo aya ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngwĩciria twĩna ndagĩka ta ĩmwe tu hihi ya gũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation reke tũtigane na macio ma mũthenya wa ira na mwanangĩko ũrĩa ũronekanire maũndũ ma watho kwaga kũrũmĩrĩrwo andũ marĩa tũronire nginya mĩkora nĩ kumĩra barabara-inĩ na mĩũthĩ na tũhiũ twambe tũtigane na macio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation rĩu aruna President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ngathĩti ĩno rĩga aya nĩ mambĩrĩirie guoya wa tete na guoya wa kũinaina nĩ ũndũ wa ũregani ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũneneha gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya aingĩ kũratuĩka rĩu nĩ mambĩrĩirie kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩho na marona nĩ megũtherera na amwe tayarĩ rĩu kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa mangĩgĩkorwo makĩambia kũrĩra President William Ruto amwe matikũra kahinda-inĩ gaka no nĩ kũratuĩka aingĩ mena mĩbango ta ĩno nĩgetha mone kana nĩ magakorwo makĩhonokia tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 no guoya ũrĩa ũngĩ wĩ haha nĩ atĩ President William Ruto ona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmũrĩire gĩ gĩothe ahota gũkanetha running mate wake kuma gĩcigo kĩngĩ gĩa bũrũri wa Kenya na maũndũ maya nĩ magakorwo makĩritũhĩire aruna ake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kwĩna mĩbango tayari ya restructuring ya kĩama kĩa UDA kĩama gĩkĩ nĩ kĩenda gũkorwo gĩgĩthondekanio na kũmbwo werũ Mwangi wa Kĩonjũri nĩ erĩte ngathĩti ĩno atĩ President William Ruto nĩma nĩ aretha ciama cia gũkanahũthĩra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na aretha ciama njerũ cia gũkanahũthĩra tondũ kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩtingĩtĩkĩrwo na andũ nĩ magakĩng'athĩria mũno Kĩonjũri nĩ aroiga atĩ ciama iria ciĩho ciria igakorwo ci friendly kana ciama iria igakorwo cirĩ ndogo na President William Ruto nĩ igakorwo ikĩrũgamia andũ na andũ arĩa magakorwo makĩrũgamia nĩ andũ arĩa mangĩtwo nĩ aruna na andũ agũkanateithĩria President William Ruto na Kĩonjũri akoiga ciama iria iranyita President Baru nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo hinya nĩgetha igagĩkorwo ikĩrũgama mwaka-inĩ ũcio wa 2027 Kĩonjũri aroiga atĩ President William Ruto no nginya agathurwo tamu ya kerĩ na akoiga nĩkĩo marenda President agakorwo agĩthurirwo atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa makamũteithia nĩgetha ona Mount Kenya ndĩkanagĩkorwo atĩ ĩnja wa gĩthirikari uge ũyũ wa Kĩonjũri nĩ ũrathiĩ kũringana na uge wa ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩaria na akoiga President William Ruto nĩ arenda kũhũthĩra ciama iria igakorwo ihithanĩtie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya handũ ha kũhũthĩra kĩama gĩake akahũthĩra ciama ingĩ iria agakorwo ahithanĩtie na akoiga kĩama ta gĩa Kĩonjũri kĩrĩa gĩtagwo kĩama gĩa TSP atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩmwe President William Ruto avangĩte gũkanahũthĩra mwaka-inĩ wa 2027 hamwe na ciama ingĩ Bete Maina nake nĩ wĩmenere wa kũrĩ mwena wa Mũrang'a nĩ aroiga Mount Kenya ĩbatiĩ ĩikare hakuhĩ na President William Ruto atĩ tondũ nĩwe safest atĩ President William Ruto no angĩkorwo agĩteithĩrĩria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya wega nginyagia mwaka wa 2032 Bete nĩ aroiga Ruto angĩgathurwo 2027 na Mount Kenya ĩkorwo ndĩrĩ nake Mount Kenya nĩ ĩgatigwo nja na maũndũ ma maendeleo nĩ magacoka gũtuĩka nĩ mora Gachagua we aroiga Mount Kenya no nginya nyitane na ikare hamwe nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩa kũingatithia William Ruto kĩrĩa akoretwo agĩta one term atĩ nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre no Kĩonjũri agacoka akoiga Gachagua nĩ kũrota ararota na akoiga atĩ mũbango wao nĩ gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩgetha kura imwe igakorwo igĩthiĩ kũrĩ President William Ruto na Kĩonjũri aroiga marenda gwatũrania Mount Kenya na nuthu nĩgetha President William Ruto agagĩkorwo ena 50% ya kura iria igakorwo igĩikio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gachagua aroiga gũtirĩ ũndũ atoĩ na akoiga atĩ President abangĩte nĩ magwatũrania kura ya Mount Kenya na ageka kĩũndũ gĩkĩ akĩhũthĩra ciama imwe cia gĩũteti nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kwĩna nditimũrano ya bũrũri wa Iran bũrũri wa Israeli no kĩtombe tũtigane nacio no makĩrũa macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũguo nĩguo kũrĩ tũrahoya Ngai ũreke andũ aya makiumagara mathiĩ na thayũ na macoke mĩciĩ na thayũ tondũ matukũ tũraikara kũimagara gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ no coke wĩ mũgima kĩu nĩ kĩama kĩa Jehova nĩ matukũ ma guoya maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩkĩka no tũgakĩhoya atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ maũndũ maku mothe nĩ megũgĩkorwo me sawa ndũkanone gũtindĩrĩra Ngai karĩ gũte mahinda tondũ ti gũte mahinda gũtindĩrĩra Ngai nĩ gwetha tuo kũrĩa thayũ wa ma ũngĩoneka kũrĩa kũngĩ guothe no kwage thayũ gũtindĩrĩra Ngai
tigote mahinda wira witu ni kumuthaitha twarikia kumuthaitha ningi tukambereria kumuthaitha ringi tugacokia ngatho muno ni gukinyaniria muthenya mweru nie geto gatonye wa pogwe man. Yes, geto coconut jamba karau negere mwejerere kora tia karau waigatia kwigwite karau mweje uri ukawujite nyeje nyeje sa dikigwite no ni kumenya ena karau ano ndi kwisi mundu aigwa karau kani riu cengito ya tene karau ya Borithi le dio la maneto monasejia thiomisi ni ndahetukirwo irari sanse sanse riu angani hetukirio nyona yo sanse dia kibebenye ndimeta go sanse riu karau inyu mauga karau tu ni na kuria ugithinya ururu riu twiga karau kana ponyi kale moya tana soga thimbo moya ni mwanake ino letene ona gicogo gia kanu gitiamenyete gukuga tumata mwalimu Odijo ona ito mwitaga tia mwalimu ona gatutia thondekete ritwa ria mwalimu oga ko ndeta ko Odijo rerutha riu koguo ni kukigwite karau wi mwega mwenjerere ndi mwega na kwanyu ni kwega na kwitu ni kwega otho ndirorite gwakwa ukahitia kuinuka ni ukahitia njira deliberately na ndoreire piro ingata ngeigata gwaku ngauma gwakwa ngathie ngaikara ta thiku igire ndoko muthi rucini kaoronete ki ka uraigwa thaburia igiciururio na ndorona mucururia ndari gore ki gituma ukiure gwaku ni gatonye ri ngihitia ngihura piro na kamuhuko kayo okay ni kuma ndino yage kuma riu haria yomeire ri ta thiku ta ithatu ri yomire ikigania mwana ukihana ihiga na mwana uyu riu ngomete ni ta ndi njohero-ini ya ndiri kana ndara maici cia cukuti ito ne nyome yothe yone ko njuraga riu ndahe mundu ndaheire amihura hure ndaigua ni ihuragwo ta mboco oi kaura na muti yororoe gweko muthe ni gucoka riu thina ndite ni gucoka Nairobi ngiukire na tigoni ni ngiaga ngari ati ngari tiroka Nairobi ni wana uria wi guku ira kana muthi ira na iyo okay riu ngari ria yanginyirire ri ni cia ngui ici dog unit iko iguite magui ikuite magui no riu ndereba marajo ni ukunda lift ha mbere maihuranite yo majehe kanyumba kamwe ngui ni irarogirwo ziko ogui kanyumba kayo ogui kanyumba kayo gachemba okay kwega ni tio ni ta irathi riu ri etha itiko kikireanaga kana niti by the way to kwi mwenene gukira iria ingi ni ukurumere ngimiurage ndingira handu haretwo T9 Pepe Karen ngui ati yathiaga Westwood Park haria Karen ikirogwo ni ndirakira to ndikirira ngari ekenie ndihure ho riu twathie ri ngui kugire ni mariganirwo he mundu makuire uguthi kuingura kanyumba ri kumbe ngui ithie yo ne irio kanyumba hua irugite kwayo ndirahingũrirwo ndĩraruga kwa mwene fu na ndĩraheo tagi wamba kwĩnogora nĩ ndaroka na ngui icio nĩ irĩa wega ndatiga nĩ gũkuonia kĩrĩa ndoka nakĩo